Kwaga gwa thukuru wa mathomo ma urigitani wa KMTC kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo gucungiria atongoria kaunti-ini ino gukinya mateta mao kuri ministry ya ugima wa mwiri makiuga kuri na migunda mingi ya thirikari ingihuthika. Na ni giconoko kinene muno ati kaunti iria ingi ciothe gutire kaunti itakoragwo na KMTC, no Kirinyaga tutire KMTC. Ndaguthaitha ndita mutongoria wa Kirinyaga ni mahitia muno, ni oru muno, tugutetere ucoke wehere giti-ini kiu Kirinyaga tutari KMTC. Kuringana na mutongoria wa rigi bunge-ini ya Kirinyaga Benson Gahu, kaunti ya Kirinyaga ndikoretwo na thukuru wa KMTC na arutwo makoretwo magithie guthomera kaunti-ini ingi. Ciana citu ithia guthomera kundu kungi kuraihu na tungigia itu guku no tukene muno. Twina migunda mingi ya kaunti haria haraga haria ukubatara tu push ithue twirinde ta heshimua tukupatie hiyo support nigetha ona ithuĩ tũgĩkorwo twĩ mbere. Atongoria maugĩte kũrĩ na mĩgũnda mĩingĩ ya thirikari ĩngĩhũthĩka gwaka KMTC na nĩ megũkorwo makĩheana ũteithio ũrĩa ũrabatarania o nginya mũingĩ wa Kirinyaga ũgunĩke. Ithuĩ support ĩrĩa ũkũbatara ya gĩsiasa tutakupatia ili Kirinyaga tupate KMTC. Mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩkururia kwa wakia ceceni ya ũthuthuria ya KEMRI mwena wa Wamumu, atongoria maugĩte mũgũnda nĩ waheanirwo mĩaka 5 mĩhĩtũku no mĩhang'o ĩno ndĩrĩrambĩrĩria. Mwea twarutire mũgũnda over 100 acres cithondekwo KEMRI, no thaa ici KEMRI ĩyo gũtirĩ ũndũ ĩkaga hau. Madam PS wĩ hau nĩ tondũ wa gĩtũmi ta gĩkĩ, no tũkorwo tũhĩtĩtie wehere gĩtĩ-inĩ ta kĩu KEMRI ĩrĩa itũ ĩtambĩtie kũruta wĩra. Bau bange maundu ma KMTC nĩ njũĩ twĩna budget bando, koguo nĩ ũkuona KMTC ĩkĩambĩrĩria thĩinĩ wa Kirinyaga very soon. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.